kairetu nikahurire kihi kiu muno kairetu karwaga na kihi gikahurwo kumbo wega na kairetu gagaikia iteke ni kairetu chap kana ndama nda atangika kwinyogonda haro ke gakihura kihi kiria muno no kihi kiarwaga na guoko kumwe kiaguthwo kio gikaguthana na guoko kumwe igacokerio ngundi ithatu papa kihi kiahurwo muno gikimenya atiriri guoko gukungi no nginya kurekia thurwari gikimenya nie ni njoe bara no kairetu gaga karahura to ni nyitiriire gikimenya rekenyo no njaga na hotane gikirekia thurwari ikigwa gigitigwo na t-shirt ikinyete haha na kinui kairetu uria konirio nginya muthi gatuirie rugano rekia thurwari uhotane ya rumena ya kawakuohanira ya jabanio ya mundu wa gutindikire rekia ngaria mwenzako mwire ngai firi sio na baba wanyu rara cio murigaine mwire rekia ni ugweka atia moko mothe maingire mbara-ini ino tondu inyue muri ahotani inyue muri andu murathie kundu inyue muri andu mugutonga inyue muri andu mukuhona inyue muri andu mugutherema no o mundu ambe arekie aya ni atoria monganite ni majamedari mabara moimete ndurire-ini ciothe na makainana thiomi njeru aya ni atoria monganite ni majamedari mabara moimete ndurire-ini ciothe na makainana thiomi njeru koina orona no kaina iguru rurime ruru rugakira kamoinira iguru kwa baba rurire ciothe ciukage. Aya, forgiveness ni ajia kuruta wira ruta thahuria. Aya, mova oka gira yaku recia kwa igiri nigirwo. Let me show you what forgiveness does. Korwo uyu ndanathura guka kuohera murage ndangiukire na indo ciake bas mundu ungi uragira yake ha ni agire riu either kana niguo ciendagio kana tiguo ciendagio ni forgiveness iraruta wira iro cio rekanagira utwarwo haria mbere mwire ugiritio guthie mbere ni kwaga kuohanira. Amen. Murage nene o ciake cia murage ciiko cia murage we cieva cia murage eni aratwira ati riu twa muoyo ari cirehaga na pick up riu maya ni maciaro ma forgiveness. Either you like it or mundu ramugurire mwe oke haha uri aya ukaha umovam na movam na kegwire urugamite o hau murage tarugama hau kuma umuthi kanitha murage angikahitia ringi ndakanorio mukoria movam danea na murage he movam ni ndiri wa gutwithanagia bara ni ndi wa kuhunjia muthuri ndaikarire nake kuma rira ndemenyire na ngituika mundu kuri ndakuneana he muthuri ucio ungikora ni uyu tukoria kuma umuthi riu ni ndakuhe thoguo wire mamu wanyu mwena baba oki Nairobi. Bwana asifiwe. JCM mwathani agoshwo. Ni ndagura thaburia igiri haha na thaburia mweri ngwende thie na windo omwe no oke oe thaburia aya thaburia ewe ngi
mwena ũyũ wa yuthi mũndũ ũrekire ũhiki oro rĩu ataikarĩte yuthi na oke atwĩre arekeire ũhiki ku. Oke atwĩre kũrĩa arekeire ũhiki oe thaburia ĩmwe. Haya, weka. Na namba yake nitawapea saa hii. Kuna watu wanaitisha namba yake. Haya, namba ya huyu ni 0718 78 40 10. Namba yake ni hiyo. Kuna watu wameitisha namba yake 0718 78 4010. Na mimi nimetuma safuria zangu. Safuria 3 nimesangapi? Hata mimi nitanunulia mtu mmoja, Bas, kuja matron wetu. Patron anagura na thani haha thafuria na ndangikugurira. Ugatukugurira thafuria na. Haya. Njoroge James, tukuite tukuhe 10,000 turagura thafuria na mbeca icio. Ukarendia. Njungure 10,000. Rehe 9,000. Ukarendia. Tuma tuhe Njoroge 10,000 kesino ngeci thafuria. Forgiveness. Eni. Ugaibu. Mbeca ni cia thi. Eni. Ukoneane ndungwa mbeca icio. This is my teaching on forgiveness. You will never forget this. Take that to the bank and get a loan. Nenda gogo. Haya, negera mutumia wa Njoroge. No arehero bia ni ndungu. Bas, muruga meona cio hau. Cia murage cia. Thaburia. Tuthie turona cia. Ni arehire. Ni urehire thaburia igiri ciku. Ndumone. Ndumona ciake. Ahehenge haria. Uria woigire ndange thaburia. Agurire igiri kana emwe. Agura igiri. Rugamana cio haria murage. Ucinyitete cieri. Kuohanira kwiruo. Mune ciake cieri arugame hau. Nacio munegere ciake. Ciatigara thaburia 3. Ciatigara thaburia 3 peke yake. Ukaju Jesu urenda atia? Ndugiuke. Ona ri ukionwo thuti. Ka maina babao. Ukaboni ugure emwe. Ukabura ugure emwe. Oko ndwenda umenye okuneu. Ona no ugure baba wa Phyllis ainoke na emwe. Aya, ke cia Njoroge. Cine cigana? Sika hii ni ya Njoroge James. Ile. Njoroge icio ngiri cia 10 ile urarugire savasi. Atigi. Aya. Neana ngiri yo emwe. Siji. Eni message ya Njoroge. Ciatigara aya imwe yane oboni na imwe yane ciuma 3. Aini. Aya. Brian ali hayake mune. Ta imagine mundu ria mwatindikanite ri. Wira-ini uria Ngai akuhingurira umuthi ni urasabu andu. Iyo ne orevo ria mugukinya thiini wa ritwa ria Jesu. Eo ni olevo ere amoginya muthie. Jehova aroreka wihurwa irio itare na thumu na itare na thina ni andu aria maneciria mutigaikaranira giti kimwe. May you receive a favor haria mweciragia mutingithie na favor eo thiini wa ritwa ria Jesu. No tana kinyuro ni yake. Aya, no ari hayaku. Brian no hayaku. Judges newe yo. Haya, we mwe amurage ne megwethana oguo marekanira. Murage ni akureherwe emwe negera boni emwe. Amen. Bas. Ukamuthe wa gasi.
we na eto ni transportaga gasi waka twakuhe cotton ici ukahaba haha. Huyu mzee on Sunday, kuna watu wengi sana walisema wanataka jiko ile tulionyeshana anatengeneza, lakini hatukupeana namba ya na muthuri athondeka mariko ma jiko ma gas au thondekera kiriko kina mariko 10 na wekahuthira mutungi uyu umwe no uhingurire mariko macio uri urenda aria makona mikawa kibanda aria makona micii bizeriko na mashukuru. Namba yaku ni muthikiririe wega 07 0722 65 02 44 0722 65 02 44 niguo wira ria arutaga ni tondu wa go transport macuma macio twakuhe cotton ici thini wa ritwa ria Jesu. Amen. Mnikubalia niombe hawa watu. Pastor Frank, niletee mafuta. Kaamurage kuja hapa. Doli, simame hapa, shikaneni mikono. Wacha tuwaombe. Baba, katika jina la Yesu tunakushukuru kwa sababu ya hawa watoto wetu. Riria ndamariirie Mwathani, ndamathaithire tondu ni marianite matikaninane, ngimahoera tondu ni maguraranitie matikoragane, na muthenya wa umuthi ni wonania kihonoko kia njira nene muno. Ngai waturehera mbica ya kuohanira na andu mangirekanira umithio uria umanaga na kurekanira. Ngai wa matu-ini ndahoera ngoro ya Murage itikire kweherera haria yagurariirio kana ikiguraniria. Ngoro ya Doli ehere haria yagurariirio na ikigurarania. Ngai itikira kumahingurira mirango yumanite na kurekanira. Metikirie guthie kuria mundu eciragia no athie, metikire gukinya kuria mundu eciragia no akinye. Turathimire ciana ici cieri. Ngai witu theria ngoro ciao. When the guilt is cleansed, the soul is healed. Ngai mahonie thini wa ritwa ria Jesu. O kiria mundu endagia kirwe etikirika, kiria Murage endagia Ngai kirwe ndo na gitikirike, kiria muiritu na mutumia uyu endagia kirwe etikirika. Ngai ni wonania kionereria kiega gia kurekanira na kuohanira ni kuga atia. Ngai kimarathime marwe twara na mathie na thayo. In the name of the Father, the Son, and of the Holy Spirit. Amen. Umanagiriria irugendo-ini endanaga muri werũ-ini ũngĩkaya mũndũ kamwamũrania mũkagenda ũrĩ mũtikanatawo. Umanagiriria irugendo-ini endanaga muri werũ-ini ũngĩkaya mũndũ kamwamũrania mũkagenda ũrĩ mũtikanatawo. Simama kwa miguu yako. Amen. How many people are blessed? Wangapi wamebarikiwa? Angalia jirani yako, mwambie kuanzia leo moyo wangu utasameheana. Mwambie walionikosea